Rohonge rwa Clean Financial Assets Authority ruthondeketwo ni maatho ma bururi witu maatho na ba 40 ma mwaka 2011 na wira witu munene ni kungania mbeca yothe ingikorwo ina mundu oro wothe na mwene ndaronekana either kana ni mundu watigire mucara kana ni mundu wahingurire account akiura akega kuonekana kana hii ni bill cia maaĩ kana ni igoti ni wathire ugitiga cash bill watho ugite mbeca ici ciothe ciunganio itumwo kwa Clean Financial Assets Authority na ithuĩ tukaheo jukumu ya keri kumenyerera mbeca icio itigakere na tũrĩanĩme na tũcoke tũtigĩrĩre mbeca icio nĩ twetha ene bata mũnene wa gũka Kĩrĩnyaga na no tũgũthiĩ Embu twarĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ akenya othe nĩ mamenya atĩ mbeca ciao twĩ nacio nĩ twamera harĩ irĩ na nĩ twametĩra moke magĩre nĩgetha mbeca icio cingĩre mũtaratara-inĩ wa kũhota gũkĩria uchumi wa bũrũri witũ tondũ nĩ tũramenya uchumi witũ wĩ thĩ nĩ tũrenda mbeca ici itũmĩrwo nĩ Akenya gũkĩria uchumi ona kana kũhũra biacara nĩgetha bottom up economic model ĩrĩa thirikari ĩrĩ andũ nĩyo thirikari ĩrĩa tũraserve ĩkorwo ĩna financial na financial nĩ ithuĩ na hatirĩ interest na hatirĩ charges tũcanjaga mũndũ twĩna billion 33 iria tũretĩra ene ngũkĩte kwa unclaimed finance assets gũkiri mbeca ciakwa na wĩra ũrĩa ndona makĩruta nĩ wĩra mwega gũtirĩ na ndirĩ ũroko bĩtũkithĩtio kwĩna andũ magũkũngaindiraini kũrĩa ũkũthiĩra wakinya we obica nĩ aragũcabu wega agakũrĩkĩria wega akorwo kũna kĩũria ũkoria ũgacokerio woria kana kũna kũndũ kũngĩ ũrathiĩ ũkerwo thiĩ barĩa na wakinya bau ũgatuĩka served ngũkĩte gũkũ kwa ufa kwa prosesi isi cia ufa gũbuata unclaimed assets iria cigũkũ shares na accounts process nĩ ĩrathiĩ wega ya shares mũndũ nĩ aronia ũrĩa ekũthiĩ ũrĩa egũbuata shares ciake ũrĩa atena certificate nĩ araneo certificate ciake na arĩa mena andũ makuĩte nĩ mararibao mũciĩ kuthi kugira death certificates magatoro the whole process wega na makao menya ore me gufuata the other requirement na kukunge mbere nikamanyita benefits ya ndumao.